thank you muno mwiroreri wa Kiheo TV na twiguku muthi na mubi wa Kimani nigetha tukuhe horo wa thuguri ya mucere kana urimi wa mucere ni tondu twiragwo maita maingi ni thirikari na andu othe magatwira ati kilimo utu wa mgongo wa economy letu la Kenya. Na riu tungiaga korora ni itwikagira ati niguo hinya wa bururi wa Kenya ri ithuĩ ni turirigagwo niki maratwira na riu kuri morimi maingi na muno mubini oi ni nyendete biashara yothe uhutanĩtie na urimi tondu undu ucio niguo ngiteithia mundu rero macinani tondu nde kindu kinene arathie gwetha arenda o gwetha uria ngika na tiri ucio wake so koguo twiguku muthi tegereria mato maku na watu igua ringi ni kugunika na wambiririe biashara ihakuo muno nawe. All right. No njira riu wina project kana mwina project iria murakorwo mugiteithiriria arimi gukorwo makirima mucere. Hihi ni arimi mambiriirie magikorwo makiamba gutiga kurima kana ni arimi eru? Acha muno hindi no ya corona kana hindi corona rari iguru muno. He hindi farafara ya kuma Muranga guthie Kirira-ini ya hingitwo igia kwa hau gatagatiri ikihingwo biu. So andu macokaga njira ya thagana agathie akaingira njira ya guthie Mukorwa-ini agoka kaumira handu twitaga Mahwa-ini. So ngithie thabari ciakwa ngikora kundu kurarimwo mucere thiini wa Muranga. I was amazed. Ngirugama ngiamba guthie kuona na ngiona few andu ni matuika serious ni mambiria kurima mucere na ngimauma thutha muno ni atia mareka gitumi undu wa mbere migunda yo yaturite ri atuhu muno yaturite ri migunda itari kiene na ni kundu faraganya wa weru munene muno utari kindu harimagwo no utari kindu mundu na angihandire ni ria mai maihuraga kuo tondu gucia mai mau na thagana mokaga faraganya cio makarahata mieri 6 kuma riria mbura yaurire koguo ndu cio na ni ndakinyirangire na ningicokia ngatho hari MCA wari kuo wari mutumia niwe wa mirene that idea na auma that idea ake we mwene akiamba akihanda agituika good example riu mucere urimitwo ta eka ngiri imwe. Tugaga atiriri hindi ciothe hindi iria weciria kwambiriria undu o wothe ri no nginya wambe umenye atiriri kana wahuthira mbeca ciaku ri ni ugucokia mbeca mucere ri ni uri mbeca twambie hau. Thank you muno hindi ndona uguo nyina ni ndeciririe convert to money convert biashara kuri mbeca na da convertire biashara kuri mbeca ngicire na ihenya muno kundu guku gutire githii koguo makuwa mucere wao ri marathi guthithia Kirinyaga ona mundu gake ga kuria ona arimite mucere ona urira muingi uguo no athire guthithia Kirinyaga acoke arie kuone kuga atiriri no ararire ena mucere nyumba. So ngiciria na njira iyo na ngambiriria kumeciria ni ate tungiteithania nao na ni tuteithanitie ngimethera githii na ngiuka ngiiga hau na ni ngoraga magithia now and then matari na wasiwasi na koguo kumanagia na hau ri ni ngoretwo ngiruthiriria ona iteguthoma githomo kinene ki uria mareka ri mucere ngona misio ni ambiriirie gucenjia na micere iracenjia yani micii tarari itarona kagateri mihuriku ri ukona mucii wi gicagi no ajia kugia ri ni gwako nyumba ya ngorofa na ni mucii nyumba ya guikarwo ukona andu aya ri koguo marendaga atriga ingimarehera mbia o mundu ngimanyita guoko. Once ni ndathire kugurira mutumia umwe mucere na ho ndamenya iria andu aya ri ni mamenyeranite na mbia ndathi kwa mutumia ucio ri akenjira ndina ngonia 40 cia mucere cia kilo 100 hari bei iria twaguranaga koguo ngimwira ati ningukuhe deposit na nguhe mbeca cia gwakuithia nigetha tware haria githii-ini akenjira ni sawa ngimunengera ngiri 200 gicagi
mutumia cio ira ngiri magana meri akigirira kahiga hau agithii na mbere no rikaga aya ure ndekuona taisi nyingĩ mũno uge nĩ ũguo ndarikia mũcio ũrĩa twarĩ nake rĩu aroraga harĩa mbeca cingirwo na kahiga karĩa cigĩrĩirwo na athi na mbere na kũharagania kĩ mũcere wake ona ndĩrĩ na cuguri nacio kana gake gakiuma cukuru agĩũka gĩkera toya kĩrĩa kĩrĩa ige harĩ kĩrĩa kĩngĩ Jesu so ngĩmenya atĩrĩrĩ gũkũ biacara nĩ nogete nĩma tondũ angĩkorwo mũtumia ũcio woke mũrona arĩ wa kawaida na wamũnengera mbeca ũgwĩciragia nĩ nyingĩ ndanathitũka acigĩrĩra kahiga hau koguo ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ biacara ĩkũrĩtie itũra na ũngĩrũthĩrĩria kũrĩa gũgwĩtwo Mwea if you don't know Mwea kũrĩ more than 10 banks iria hingũrĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Wang'ũru area ĩyo ndatarire bengi ngĩona gũtirĩ bengi kana sacco ĩtahingũrĩte ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna biacara nene mũno kwĩna ũcenjania wa mbeca mũnene mũno ũrĩ thĩinĩ wa Mwea koguo rĩ in one way na nĩ kũgatha Ngai tondũ nĩ ndonire president agĩkĩrĩra manani mũno ũrĩmi wa mũcere nĩgetha ũteithie mũndũ hau mbere-inĩ andũ matirawoete ona maraikaraga nyũmba cia nyeki tondũ ona nĩ ngũrora nyone atĩrĩrĩ gũka nĩ ũrĩmi wa mũcere rĩ ti andũ aingĩ ndanona magĩkĩrĩra atĩ ũkaigua mũndũ akiuga atĩ ngũgũra mũgũnda nĩme mũcere ũiguanaga mbembe ngano kĩndũ gĩa gatatũ kĩngĩ no anga mĩciri na sunflower na icio ingĩ no ndũkaigua mũndũ akiuga atĩ mũcere hihi nĩ andũ matarĩ mekĩrĩra ũrĩmi wa mũcere ta biacara gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire mũcere ũkorwo ũrĩ thĩna mũnene mũno rĩ mũcere nĩ warĩmithirio nĩ mũkoroni kũrĩa Mwea na hĩndĩ ĩrĩa warĩmithirio nĩ mũkoroni Mwea rĩ warĩmirwo ũhana ihera na kĩndũ gĩothe gĩatuĩka ihera rĩ mũndũ nĩ arejectaga so koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa monire tarĩ kũherithio maraherithio rĩ na maroka thirikari ndĩkendi igĩrĩ cia thirikari ya wathani wa mũndũ mũirũ marĩ na ihera rĩrĩa atĩ ona njĩragwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ nĩ gwathiũrũrũkagwo gũgĩthikagĩrĩrio kana gwaku nĩ kũranunga mũcere na we nĩwe mũrĩmi tiga kwendia magathiũrũrũka magĩthikagĩrĩria kana nĩ kũranunga mũcere ũkorugĩte bicũri that aroma yume gwaku nĩ ũkuga kũrĩa ũkũgũrĩte tondũ already nĩ maramenya mũcere ũrĩa ũrĩmĩte wĩna goro mũno we wĩ mũrĩmi ndũngĩ afford na niwe mũrĩmi so koguo ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ that was the reason ĩrĩa yarĩ nene mũno yatũmĩte mũrĩmi wa mũcere kana ũrĩmi wa mũcere wage value na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrũthĩrĩria arĩmi mokire magĩteithio nĩ ithe ta iria irĩ Mwea cia Nice Millers andũ acio mateithia arĩmi na arĩmi mona nĩ marona mbeca rĩ harĩ kaũndũ gekĩkire ũngĩrũthĩrĩria mĩgũnda mĩingĩ hakuhĩ gũthiĩ nginya Embu ĩrĩmĩtwo mũcere tondũ mũcere nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na nĩ commodity ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nĩ almost household o yothe nĩma if I can remember he mũteti ũmwe senior thĩinĩ wa Kenya ndiĩ atĩ arakarĩte nĩ China akiuga hatutaki upuzi wao wanatuletea mchere ya plastic no ndirikane kaũndũ ta kau rĩu rĩ nona at least tũrareherwo mũcere wa plastic nĩkĩ tondũ nĩ tũramenyeka o nyũmba nĩ ĩrĩrĩa mũcere akũ gũtikũrĩagwo ngima rĩ gũkũrĩo mũcere na tene mũcere ndwarĩ wa everybody ndwarĩ wa everybody so twarĩ ya hĩndĩ ya Christmas wahanaga thigũkũ na hĩndĩ ya ũhiki na rĩu rĩ koguo rĩ tũgatakĩrwo that advantage tũgakorwo nĩ tũrareherwo nginya mũcere wa plastic na mĩcere ĩngĩ tũtoĩ kũrĩa yumĩte nĩ ithuĩ ene tũngĩkĩra kĩo tũrĩe mũcere witũ wĩna raithi kana wĩna goro nĩ tũgũteithia mũrĩmi witũ tondũ product yake araruta mũgũnda koguo tũtagwĩtigĩra rĩ handũ ha kũrĩa mũcere wa raithi wa plastic ũkaresort na cancer ndũkũrĩa gũkũrĩtio
no wero mucere akaumire na Taiwan akaumire nako garuthiriria na njira ingi mucere uria tukuragia witu ri tungiwikirira kihori tutuike niguo turaria ri na niguo ratuika niguo rathiuruka thiini wa supermarket citu na matuka-ini maitu ri ringi ona ndungiigana koguo ingikorwo iri commodity imwe iria tutumagira kwa uingi yumite thiini wa thithino itu. Okay. Rĩu kĩndũ gĩtwo go consume kana mucere ũrĩa andũ makoragwo makĩrĩa o mũthenya nĩ 400 metric tons ya mucere ũrĩa andũ makoragwo makĩrĩa o mũthenya, no ũrĩa ũkoragwo ũgĩkũrio nĩ 80 metric tons. Kuga atĩ mucere ũrĩa ũrahũthĩka nĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa ũrakũrio. Tũngĩhota atĩa gũ sustain mucere uria turakuria na tu sustain bũrũri wa Kenya? Mubiri gukwira he kaundu kamwe tunagwo moko niko thirikari citu cia kaunti he maundu itatwikagira matiroraga the value of the business in the ground. Like now andu aingi Kirinyaga ni mahotete ku shift kuma Kirinyaga na magathie mwena wa coast na makambĩrĩria kũrĩma mũcere kuo ndo iria-inĩ kana aca kũrĩa gwĩtagwo Ambura Hola nĩ kũrĩma mũcere mũno kũu mũno ũretwo Kuomboka kũrĩa tũĩ mũno coast nĩ Tana Delta area ya Tana Delta rĩ na Ambura rĩ kwĩna mũcere ũretwo Kuomboka na nĩ ũrĩ aroma na mũcere ũcio nĩ ũkĩte nginya nĩ ũrarĩmwo Kirinyaga na mũcere ũcio rĩ at least ndĩrauga andũ mangĩheo hinya ona andũ anini maheo hinya kĩbiacara mathii makarĩme to mĩgũnda ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na ĩkoragwo ikarĩte aindo ndakwĩra ta Murang'a rĩ mũgũnda nĩ hĩndĩ marambĩrĩria kũrĩma mũcere mena ta mĩaka 3 na ndirĩ handũ nyonete input even of the county government. Hihi nĩ matarĩ mamenya faida ya mucere kana nĩ mucere wĩ faida nini kũringana na mbeca cigana ũraingĩria matireka rĩrĩ matirarora nĩkĩ kĩrateithia andũ a kwao. Ndathire kũgĩra marũa gwa county ngĩkora mũtumia ngĩmwĩra ndĩrenda marũa ma gũthĩa mũcere akĩnjũria kũ kaĩ Murang'a gũthĩagwo mũcere ngĩmwĩra ii in the government nĩu rĩ agĩta mũndũ ũngĩ na ũngĩ akĩgeria kũmwĩra ũhoro wa aigua kũrĩmagwo mũcere akĩmwĩra na ndĩrakĩrĩte na nĩ mwega mũno ngwendaga kũmenya kĩrĩa kĩratũma meke ũguo rĩ nĩ tondũ gũtirĩ na information. No information. Na creating of information is creating power. So when you hear the word creates the power. So what I want to say nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa gũcreate biashara na information. Like now if you go to many areas nĩ ndoraga iganda rĩngĩ iria ciakĩtwo if you go to approach Maragwa he kĩganda kĩ hau kĩnene mũno gĩtagwo Equatorio ũngĩhĩtũka hau ona ũtarĩ nĩ ũiguaga nĩ kũracinwo njũgũ karanga and I think njũgũ karanga gũtirĩ handũ ĩtangĩkũra but hatirĩ na information ati he kĩganda kĩ haha na nĩ kĩrugaga njũgũ karanga handai njũgũ karanga mũke mwendie kũ koguo ĩkũgĩra kĩganda tondũ gĩtihinga gĩkũgĩra njũgũ karanga Rwanda in a good sample. Hĩndĩ kwendĩ twekĩte program nawe ya sunflower twakũrĩtie nĩma information yo ya andũ gũkũria sunflower rĩ it is not here in Kenya koguo kĩganda kĩrĩa gĩtũmagĩra sunflower rĩ kĩrathiĩ kũgĩra sunflower Rwanda na Uganda tondũ kuo kũrĩtio kwa ũingĩ na andũ acio nĩ makinyĩirio information koguo it is not the main government even the county government itiratũmĩra information ĩrĩa mangĩhota kũmĩona free. Kũu kũrakũrio mũcere mĩaka ta 5 thutha mũgũnda kũu ũrauma 200,000 ĩka na wagũra ũkorio nĩ andũ atĩrĩrĩ Ngai kũu Murang'a
wagura mũgũnda ũcio wa gwĩka atĩa na kwetagwo rũriĩ na rũriĩ ndendirwo nĩ mũndũ ũmwe gũkũ mũgũnda no ũgũrire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte nĩgetha ũkĩgũthwo no kũngiura gũkũ mũgũnda ndũngĩgũra no ũmũthĩ mũgũnda ũcio ndũngĩũgũra ũcio uma 200,000 na 150 ndũngĩũgũra ũrathi mirioni 2 why tondu nĩ kũgĩte na bata wa rũriĩ rũu mũgũnda ũrauma 200,000 mĩaka 3 mĩthiru yes angĩkorwo ndahanda ĩka ĩmwe mũcere rĩ nĩ ngũhota kũgetha ngonia ciakwa ta 50 ndĩcinyihĩtie mũno waregire kũnjĩra ngore hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ona ndingĩkohi that information tondũ ĩgwo information ya ndambĩte gũkorwo nĩyo gũkũ mĩgũnda ndĩkaga atĩa ndigũrĩkaga na tondũ ndarĩ na handũ ndathiĩte ngagũra na haha rwai ngakora the same atĩ gũkũ nĩkwaura gũkũ nĩkwo no ũthamire na arĩa ona ũrĩa ndendeithie anjĩraga ngũkũ ciathire ciothe na maĩ na nyũmba so koguo rĩ ngĩkiuga ndikũrehe ningĩ mbeca ciakwa haha na kũrĩa ndĩraumĩte mwena wa rwai ndĩrerirwo noguo gwĩkĩkaga so ngwendaga kũmenya if we think outside the box and we think our people no tũhote gwĩciria biacara ĩrĩa ĩngĩhota kũrutĩka thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ti kĩrĩa tũngĩkũria biacara ĩrĩa ĩngĩrutĩka thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo itũ mĩnini ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona he kĩndũ kĩmwe ndataũkwo haha ona kĩndũ kĩroraga ũkona nĩ kĩũru rĩ no gĩkorwo kĩna mawega makĩo mwena ũngĩ ũguo mũndũ atigage kuona haha ndingĩteithĩka andũ aingĩ mahinda marĩa gũtakĩtwo nyũmba cia mahiga rĩ mũndũ agaĩrwo mũgũnda wa Kwale rĩ ona nĩ athiaga gwethororia arĩa mamũgaithĩrie kĩ ta Ibrahimu mĩgũnda ya Kwale no thutha wa andũ gũka mambĩrĩria gwaka rĩ agatuĩka multimillionaire nĩguo Ora Ibrahimu ambatire kĩrĩma-inĩ mahiga-inĩ no kĩrĩa gĩtũmaga ũigue ngĩ-insist ũhoro wa ũrĩmi rĩ ũrĩmi nĩyo contract ya mbere ya mũndũ na Ngai. That was the first assignment of the mankind with God. That is Genesis 2:15. Yugaga atĩrĩrĩ nake Ngai agĩthiũrũrũkia mũndũ akĩmuonia mũgũnda wa Edeni akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩmaga na ũmenyagĩrĩre koguo kũrĩma rĩ tihera na ndũmwe nĩ ihera nĩ assignment yaheanirwo nĩ Ngai na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa Kenya ona ũmwe arĩa atongu mũno ũtenyitithanagia na ũrĩmi ũngĩona mũndũ ũtarenyitithania na ũrĩmi mũndũ na nĩ arĩ mbeca ũcio nĩ mũndũ even the Indians even the Indians I think nĩ twacerete nawe na hĩndĩ mendaga mũgũnda wa kũhanda mahũa harĩa angĩ mendaga mĩgũnda ya kũhanda ndengũ na mĩciri matũkũrĩrie ndengũ matwenderie gũkũ tũrĩage koguo ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ twagaga gwĩciria he nyamũ njĩrĩgĩte gũtũmĩrwo nĩ my friend akĩnjĩra indo iria iratũmĩka thĩinĩ wa Amerika na anjĩrire atĩrĩrĩ ndĩna biacara nene mũno ngĩmũria nĩ ĩrĩkũ akĩnjĩra biacara ĩrĩa ndĩrenda gũkũhe ndiũĩ kana nĩ ũkũmĩhota tondũ ndĩrenda ũthĩage mũtu wa marigũ ngwacĩ na mĩanga ũgatũpakĩra kũringana na marĩtwa marĩa tũgũkũhe ũgatũtũmĩra gũkũ tondũ gũkũ tũtirĩaga ngano ithuĩ tũrĩaga indo icio ndakwe you see na indo icio wagweta nĩ ciariganĩire ciatigire kũhandwo ona ciahandwo nĩ marigũ maraheanĩtwo nĩ Ngai all over the Kikuyu land na maraheanĩtwo na mbura ĩrarĩ kuo nene mũno gũtirĩ ona irigũ rĩtina value in fact wĩna 200 wĩna irigũ igima tondũ marigũ nĩ maingĩ mũno no wona korwo nĩ kũmithio maromithio maka add value nĩ mangĩrathiĩ handũ ngĩcoka he mũcere rĩ mũcere ndakwĩra andũ aingĩ matioi
no hote guoko andu uria guokoete thiini wa Mwea na ti Mwea ate haria ngurufani no ni Kirinyaga hakwi yothe and I want to tell you ndirathire kuo ndirakora ndiro ni China urenja mai ariguo handite mucere wi mwena uyu ono ngikia maithungu ndungiona muthia tondu mena secret yoguo wauga ati turiaga tani metric tons 400,000 na mucere uria ukuragio wothe ni ite koguo tukuria thiku ici imagine wari tweterere kimera ki koguo no nginya turiria plastic no nginya turiria tondu ri tutina sustainability tutirahota gwi sustain ithuĩ ene na ni utonga munene muno hari ithuĩ koguo no tuhote kurora ni mekite mathabu makona Kenya tutire na mucere muiganu koguo turia plastic no biacara itu wathi ugakora atiriri nake murimi wa mucere ri ni undu wa haria ahinyiriirio ri agiuka gukira ri ni ukirire enjikokotete muno